kujia gift. Ndo mareko mati daktari yo itoi. Wakarura tiga kwario kire ya kanyamo kau. Neide la monina. Ni noma. Wali wa saitani kanyamo gaka ndathinde nako muthenya mugi. Asa ndo kariaga oguo inametie mutwe. Alio dorathi waikia rume haguo na dofa. Mimi ndo nimewachukua nitawachukua sasa. Usitu drop boy. Dukata ndo gatwete ndugetikire wa boy. Nite tondå twake na ngoro-inä nä tuona ageni matingatagwo wa Karura niä nä ndärakena ona niä niä kwanja ona ti atia kana atia ona å ngä ikara gå tararia niä nä ona ndå gå kena må ndå ona må nene wakwa nä ambia kå ruta nguo aca nä å rugaria rĩu niĩ ngenagio nĩ maũndũ ta maya kĩu nĩkĩo gĩkenagia wa Karura rĩu niĩ ona ingĩaga koini ndĩ mũciĩ ngwendaga gå post ũmũthĩ mama wa Karura ngwendaga gå post ũmũthĩ uge atia ndona rĩ ngũrehe ya mtandaoni no kurehe bara ngwendaga gå post reverendi mwamure na mutirika na picha yaku reverendi ũngenereire ato ne picha tene muno ũguo mwĩna mbica kĩhũthĩrwo handũ ũguo mwĩna mbica picha kĩhũthĩrwo handũ iyo nĩ AI aca no yũthĩke wena no mũhote ona nĩ ndĩmĩhũthĩrĩte kwa ihinda inene mũno no arĩa itangiuga ndĩmĩhũthĩraga atĩa hau no njĩtĩkĩrio thathatha mũgathi wa caitani aca gũtirĩ kũndũ gũtirĩ gwa caitani mũgathi wa caitani mũhĩi wothe oi na nĩguo twendete Ngai ndĩna mbica yaku ndĩmĩhũthĩrĩte kwa ihinda iraya mũno ndiũĩ kana nĩ ihinda rĩega rĩa gũkiuga ũrĩa ndingĩenda na maũndũ maingĩ mũno nginya mahũra thoni niĩ nĩ ndĩramũ encourage daktari unasikia hawa na ngoro yakwa ĩgakena mũno no nguonia haha nĩ ngũmĩroreire ũmũthĩ ndĩmĩroragĩra o mũthenya rũcinĩ ndokĩra ndekora nĩ tuonio tũthiĩte o wega hatirĩ andũ tũrĩte nguonie na wĩra mũingĩ mũno ĩrĩa we andũ ngĩkorwo na meciria ta macio ngoragwo namo Kakeke. Murehe nene. No atiri ũndũ githĩ njĩtĩkĩrĩte niĩ ndĩ wa gũkũ thĩ ngenagia maũndũ njĩkaga maũndũ wa gũkũ thĩ magũkena no ũmenye ndĩna mbica yaku ngũmĩroragĩra today na nĩ ngwenda gwĩkuonia ndũgakiuge atĩ nĩ yũndũ wega wa mbica ciakwa ciothe rĩ nĩ njĩkĩrĩte nguo ndaihu kanjũ koguo gũtirĩ mbica atĩ ũngĩhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire kũraringana na ũrĩa ũnyitĩte gĩthũri ũndũ ũcio nĩ ũndicaga mũno tondũ ũrĩa wanjigĩrĩire guoko gĩthũri-inĩ nĩho harĩ ha problem nĩho ndĩkagĩrĩria nao ũkĩrĩkia maũndũ Kenguodie maũndũ ma mĩno hakuna daktari hakuna picha wanakuenjoy gũtirĩ ona ngorwo hatirĩ nĩ ĩrĩũka rule number 1 leave no daktari niko na evidence alisikia akaniacha na memory akiniacha nikiwasa nikiwasua nawasua nakosa kulala
Juu ya Reverend. Waithaka. Reverend unaacha tu ukiwa umelishika hivyo alafu unani block. Waithaka wa Jane mararĩ TikTok live na Wakarura na rĩu Waithaka arakia express feelings ciake harĩ Wakarura aramwĩra ona angĩikara hau tu amũrorete ũguo sawa na ũguo, no rĩu hararĩ ona ũngĩ nake arauga atĩ onake ona Wakarura agakwaria onake sawa, na rĩu nginya Kabuda nĩacengirie akauga atĩ rĩu nginya boss wake Waithaka atĩ nĩanjia kũruta nguo nĩũndũ wa kuona Wakarura, yani make it fun, na kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section ta James augĩte Karaiku wewe huku ni wapi, nake Cecil nĩacangĩrie akauga kulikuwa fire si fire, nake Jose Nyandarua nĩacangĩrie akauga Waithaka wako na mahanjam, tuachie hapo.